Wa Dagoretti South nereketie gwikinya guku thiini wa studio ntuko tukinyitana nake ihinda oro riothe kumanagia na riu uguo gatuni-ini kau uguo hacoretwo njogoo kwa ihinda riraya ni tuwi kiama kiria gikoragwo gikuruhanitio na njogoo ni kiama gia KANU na hakiri na mutongoria urakionekana ni mutongoria hihi urakimenyekana guku thiini wa bururi wa Kenya hau gatagati hari na githiururi na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndona mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti South nĩ akorwo aikia ritho hau ũguo na hũra ndurumeni wega rĩu ona agĩtũgeithagia nĩ gũkorwo agĩtũhe ũtaũku wake wĩgĩmainie na gatuni kau ũguo meciria make mahana atĩa na kĩrĩa angĩkorwo akĩona tarĩ kĩo kĩrageria gũtũmwo arĩ ndũmĩrĩri thĩinĩ wa gatuni kau ka mũthenya wa ũmũthĩ kũhana atĩa mheshimiwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ? Niĩ ngagĩra mũno na njambe ngũgeithie mũno asante na njuge nĩ ngatho mũno kũnyita ũgeni ũmũthĩ rũcinĩ na ũnjĩtĩkĩrie ndĩkĩgeithie andũ a bata mũno a kuma gĩcigo kĩa Dagoretti ya mũhuro o mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Ngando kana Rĩruta kana Waithaka kana Mũtũ-inĩ na kũndũ gwĩtagwo Thĩrũ Rũthimĩtũ andũ acio othe nĩtũmageithie mũno na mwĩroreri ũrĩa ũkĩrokire rũcinĩ kwĩrorera TV ĩno na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũraruta wa kũmemerekia horo na kũũhĩgia andũ. Ĩni rĩu tũkwambĩrĩria oro haha ũguo tũtigate nĩguo tũtigate rĩciria rĩu ũguo no ingĩenda kũigua meciria maku na rĩrĩa ũgũthoma gatuni kau wĩ mũtongoria wĩ mũteti mheshimiwa na tondũ gatuni gagĩkoragwo gakĩrĩ ona ndũmĩrĩri ĩragĩbatara gũgĩkinyĩra andũ nĩkĩ wathoma hau ũguo he gatuni kau ũguo? Mũndũ ũyũ gwĩtwo Stano acora ngũkũ yahana ta njogoo acoka acora gathiũrũrĩ oiga atĩ he ngũkũ ĩ hau ĩrerĩtwo hena kĩndũ gĩa kũrũma na ĩkoiga atĩ nĩ yatirikwo tondũ ũcio aroiga atĩ meciria make aroiga atĩ nĩ iriona no ũkĩrora katuni ĩyo nĩ ũrona ona njogoo ĩyo yenyewe ndĩingĩrĩte gathiũrũrĩ kau rĩu onake ndarĩkĩtie gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Stano atwĩre njogoo ĩyo yeciria atĩa yarega kũingĩra gathiũrũrĩ-inĩ nĩkĩ? Ĩni tondũ ndanatwĩra yarega kũingĩra gathiũrũrĩ-inĩ nĩkĩ? Tokorwo nĩ yakĩona tarĩ gũtegwo ĩrategwo ndũĩ he ũrĩa ngũkũ yategagwo kanyoni gategagwo na kĩraĩ kĩrũgamĩte ũguo gĩkĩrwo kamũtĩ. Ũyũ nĩ Stano agĩrĩirwo gũtwĩra athoma meciria ma mũtongoria atĩ ũcio acora hau tondũ nĩ gũkiuga aroiga nĩ meciria rĩu tũtingĩgĩthoma gũkĩra hau aroiga nĩ meciria na tareke twambĩrĩrie hau ũguo mheshimiwa rũciũ President William Ruto nĩ agakũrĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo na nĩ kwarĩ na ũiguano ti ũiguano na hihi ũngĩkorwo nĩ ũiguano wakĩrĩ ho no ũgũgĩtwĩra tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo rĩngĩ wĩna ũmenyo ũcio rĩrĩa kwarĩ na ithurano nini ciathiaga gwĩkwo nĩ tuonire President William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU kana chairman wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi makĩgĩa na mĩario ĩrĩa yagĩtuĩkire atĩ hihi yahota gũkorwo ĩna ũiguano wa mũthemba fulani atĩ rĩngĩ kĩama gĩa KANU nĩ gĩgũkuruhanio thĩinĩ wa thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ no thutha ũyũ nĩ gũkoretwo kwĩna gũkira kũingĩ mũno na nĩ njũĩ ona nĩ gũkoretwo kwĩna riboti cirandĩkwo ũguo hihi nĩ ta ũiguano wa mũthemba ũrĩkũ warĩkwo kana nĩ mũbango ũrĩkũ warĩ ho hĩndĩ ĩyo? Tuge mĩario ĩrĩa yaririo nĩ atongoria acio erĩ yarĩ mĩario yaririo handũ keheri tondũ mũtongoria ũgwĩtwo mũnene wa bũrũri macemania na mũtongoria ũgwĩtwo Gideon Moi magĩkĩrĩ na mĩario yao ya keheri na nĩ marĩ ũrĩa maiguithanirie na ngwĩciria ndereti ĩyo yaragio ũhoro ũkoniĩ gĩthurano kĩarĩ ho na tũtiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi akiuga atĩ ũrĩa wathurirwo tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthurwo na tũngĩkorwo tũgĩhĩtia mũno kuga atĩ twĩna ũmenyo wa meciria marĩa mũndũ ta Gideon Moi angĩkorwo namo no mũno makĩria nĩ twĩyũrie kĩama gĩa KANU gĩtũire kĩhana atĩa na we nĩ ũkũririkana atĩ thutha wa mĩaka 24 ya mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gideon gũkorwo athanĩte kĩama kĩa KANU mwaka wa 2002 nĩ kĩahotirwo gĩthurano na njĩra nene mũno na kumanagia na hau kĩama gĩa KANU gĩtirĩ kĩahota kwĩyũkĩrĩria ũguo nĩ kũrĩ harĩa heragwo nĩ Mũgĩkũyũ akoiga atĩ mũremwo nĩ ndũgo
kaingĩ nĩ oigaga atĩ nja ĩrĩ mahiga ũguo no tũcarie maũndũ ma kwĩgwatia maingĩ ma kuga nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma kĩama gĩa KANU gĩkorwo gĩkĩremwo kwĩũkĩrĩria no niĩ ndeciria atĩ maũndũ mathiaga na mahinda atĩ he ihinda rĩarĩho rĩa KANU na rĩu harĩa tũrĩ nĩ ũrona harĩa meciria ma Mũkenya marĩ tondũ Mũkenya areyũria ndereti ĩno ĩtũire ya atĩ nĩ kũrĩ thirikari na mũng'ethanĩro ndagĩka ya mũico nĩ irehaga matunda kana nĩ ciaraga matunda kana mũng'ethanĩro nĩ siasa cia kũhũrwo nĩ wana siasa nĩguo ũrĩa ũrona kĩrĩa angĩhota kuona eyoere ategwĩciria kĩrĩa gĩrathiĩ kwĩ mwananchi nĩkĩo ũrona ona meciria maingĩ ũkaigua Kenya gĩkũngũĩrwo mũno nĩ ũndũ wa meciria maya ma kuga atĩ kũngĩhotekeka ũrĩa ũraigua no aingĩre thĩinĩ wa coalition of the willing no aingĩre nĩkĩo ũrona ta rĩciria rĩrĩ rĩrokire Kenya rĩa broad based rĩrakũngũĩrwo mũno makĩria tondũ hakiri ici cia kuga atĩ andũ megũtũra siasa cia mũng'ethanĩro nĩ ũreyũria kana ona nĩ iratwarana nginya na katiba ĩno twĩnayo tondũ twathiĩ kũndũ ta mbunge nĩ ũthiaga ũgakora kuma mwaka wa 2010 katiba nĩ yacenjirie harĩa hatũire atĩ mwena ũmwe wĩtagwo thirikari na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo opposition katiba yathire ĩkĩgarũra ũguo ĩkiuga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo majority party na minority party na nĩ tũĩ thĩinĩ wa mũfumo ũyũ twaigire nĩguo tũrĩhũthagĩra mũfumo wĩtagwo wa democracy nĩ ĩtĩkĩrĩtie gũkorwo na ũiguithanio wa kĩndũ gĩtagwo pre-election coalition na katiba ĩno itũ ĩgetĩkĩra kĩndũ gĩtagwo post-election coalition atĩ no mũgĩe na mũbango ũrĩa mũgũthiĩ mũiguithanie mũtarĩ mũrathiĩ gĩthurano na no mũcoke mũiguithanie ona gĩthurano gĩkĩtwo na nĩguo tũrona kũndũ ta Ngeretha kana kũndũ gwĩtagwo Europe nĩ wonaga kĩrĩa gĩtũragia democracy ciao nĩ coalition ici tondũ meciria ma andũ nĩ mathiaga kwĩragwo thĩinĩ wa philosophy atĩ wĩna rĩciria rĩmwe kũngĩũka rĩciria rĩegega mũndũ nĩ agĩrĩirwo agacenjia meciria ageciria ũndũ mwerũ na nĩkĩo wonaga Kenya ĩkĩrwo thĩinĩ wa maũndũ makoniĩ democracy Kenya nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩkĩtie makinya manene mũno. Ĩni I appreciate your views mheshimiwa no njĩtĩkĩria ngũrie maũndũ merĩ oro kaũndũ-inĩ kau wa gweta wa mbere President William Ruto rĩrĩa arĩ deputy president he hĩndĩ athire bũrũri-inĩ wa Ngeretha na akĩheana speech yake he kaũndũ agwetire akiuga bũrũri wa Kenya ndũramenyekana ũrĩa woikaire ngũcia nĩ kũrĩa Chatham House gũtiramenyekana kana mũng'ethanĩro wĩ thirikari-inĩ kana thirikari ĩ mũng'ethanĩro-inĩ gũtiramenyekana because of the arrangement then rĩrĩa kwarĩ na handshake ya President Uhuru Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga arrangement yo teno rĩ noyo ĩracokire ĩroka ĩreyũmba after 2022 so then kũringana na ũrĩa wauga opposition na gũtirĩ ũhoro wa opposition nake how do you place that ũhoro wĩgĩmainie na thirikari kuonekana tetukanĩte na mũng'ethanĩro kana na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka kũrora thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra? Gwĩciria maũndũ mau nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Kahinda kau mũtongoria wa bũrũri ararĩ deputy president maũndũ marĩa marekĩkaga matihanaine na marĩa mekuo thĩinĩ wa broad based nĩkĩ tondũ ihinda rĩu ũrĩa kwahanĩte thirikari yarĩ na mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake no gũgathiĩ gũgatuĩka atĩ mũnini wa president nĩ ekwehererio mahinya make mothe ma obici yake nĩ ũkũririkana ũrĩa kwahanĩte atĩ mũnini wa president angĩendire ona karamu ga kwandĩka thĩinĩ wa obici yake no nginya angĩakĩrire athiĩ kũndũ gwĩtagwo Harambee House akarore kana no athaithe katibu ũrĩa wĩ Harambee House amũteithie gũtwarithia maũndũ thĩinĩ wa obici yake. No maũndũ makoniĩ broad based hatirĩ handũ mathiĩte makathararia kana magathũkia obici constitutional ũrĩa gũthiĩte nĩ gũkagĩa na ũiguithanio wa ciama iria ciĩkuo na nĩ ciama ciĩrũgamĩtie o kĩama gĩothe gĩ thĩinĩ wa broad based nĩ kĩama kĩho gĩgathiĩ gĩkaiguithania atĩ nĩguo tũtwarithie maũndũ ma Kenya na mbere
niguo kuoneke uthii wa nambere uria urabatarania. Andu a Kenya no maiguithania ati gutire gicigo gia Kenya gigutigwo thutha thiini wa maendeleo ni undu wa ati ni mathuranire undu muna kana undu muna, tondu o mundu wothe wi Kenya urariha magoti ni agirirwo gukorwo akigia na uthii wa nambere uria wagirire. Munene wa bururi agithia akirora bururi uria wahanaga twarikia githurano gia 2022 ati ni kungiagwire no gwati munene muno wa kuga ati giki ni gicigo kina nikio gia thurana na nikio kiagirirwo gukorwo gikiona maendeleo, hatari kingi kirona maendeleo tondu ati anga ni mathuranire undu hana kana mathuranire undu muna. Uguo broad based ti uhoro uhana ta uria kwahanite thiini wa kindu gitagwo handshake, ni maundu meri ngurani muno makiria na nima broad based yabatie gukorwo na kihonia gia thina uriku muno makiria ni ati githurano giathuranwo thiini wa Kenya ni wonete uria gukoretwo kuhana kuma mwaka wa 2002 ringi no kugie na mwigayukano wa bururi ati mwena uria wahotana no ukorwo hotanite na kura nini muno kana gukorwo na difference nini muno ya kura thiini wa githurano, na uguo ti kuga ati mundu uria utanathura thirikari iria ikuo ti Mukenya. Ugwati uria ungikorwo ho ni kuga ati uria utanathurana na njira ihana undu uria thirikari ingienda ndagirirwo gukinyiririo maendeleo. Na reciria riu ni reciria ritari ikinyaniru tondu ungirora bururi utwaragwo ni maundu matatu: maundu metagwo social, maundu metagwo political na maundu metagwo economical. Na mundu ungikorwo ta haria ithuĩ tukoragwo mbunge kuria indo cia bururi igayanagwo ni mundu uwi uria Mugikuyu oigaga ati itininanagira nyeki. Ndungiciria ati mundu ungiekoimwo niguo wone kiria gikuo thiini wa bururi ni kiiganu kugaywo bururi mugima. Na muno muno ucio ukonainie na maundu economical. Maundu social ni kuga ati ni guthiaga gukagia na mibango ya gisiasa etwarithitio ni maundu social. Maundu social ni ta kuga nie nawe ni turiganitie uguo ni tuthurane undu umwe, aria nao matithiganitie na ithuĩ ni mathurane uria meguthurana. Uguo ni kuga ati ni mwagia na mugayukano uroimana na kindu gitagwo democracy iria yagirirwo gukorwo ikinyitithania andu. Kenya ikeyuria atiriri meciria maria matoire ma uthu thiini wa siasa ri ni matwarithagia bururi na mbere. Ukona Kenya iroiga aca, nikio Kenya irageria mubango ucio uraigua uretwo wa coalition thiini wa thirikari ya Kibaki gucaria uria o Mukenya wothe angikinyira matunda maria me thiini wa economy ya bururi. Ugathii ukona experiment iyo noyo yecokera hingo ya kindu gitagwo handshake. Experiment iyo noyo yathie yagira makiria yoka yatuika kindu giretwo broad based. Uguo ni kuga ati hena reciria inene muno thiini wa uria siasa ihuragwo ria kuga ati siasa warikia githurano itiagirirwo gukorwo ikigayukania bururi. Reke tugerie gutigithukania gatagati ka uteti hihi na mibango ya kiuteti arrangement cia politics na hihi uria structure ya governance rege ya yeciritio oro hari ugwetire riria gatiba yacenjirio na ni ugwetire uga ati okone kindu ta ni gwatigire kugia na thirikari na mungethaniro ukigia na mwena wa majority mwena wa minority. So let's go back to parliament. Kuria thiini wa bunge ri ni kwari na riria 2022 riria gwathuranirwo ni kwageire na majority na mwena ucio majority utongoragio ni mweshimiwa wa kuria Kikuyu Kimani wa Icung'wa. Gwicoka ukigia na minority. Minority yatongoragio ni Opiyo Wandayi nginya riria okire guthurwo eta minister nake Junet Mohamed akioerera. Kiuria giakwa kihana atiriri riu kuria thiini wa bunge tondu kwa muhiano to mothe Junet Mohamed ni atetagira thirikari na mibango ya thirikari na maundu maria mothe mabatie ri na mwena ucio wa minority niguo abatie gukorwo ukirora thirikari na oversight uria renge thirikari maundu marekwo ri together with the whole parliament ri tungikiuga ati
no turarumirira structure iria cieho cia gatiba akorwo ndirathogwo ni broad based. Kenya ngurunge gutire handu katiba yugite ate wira wa minority ni gukorwo iking'ethanira na thirikari. In fact uria katiba yugite ni heaga mujumbe wira, na wira uria mujumbe aheagwo mawira matatu thiini wa bunge. Wira wa mbere ukoragwo wi wira wa legislation, ni guthondeka mawatho. Wira wa keri ukoragwo ari oversight, ati gutire handu katiba yugite ati ni mujumbe wa minority wagirirwo gukorwo akirunga kiria gitariho. Nie ndi mujumbe wa Ndaguriti umuthi ni ngoragwo ndi thiini wa committee. Ndi thiini wa committee yo wira wakwa wagirirwo gukorwo ngirora kana ngeigirira kaviru thiini wa maundu maria me thiini wa ministry iria ra oversight one committee itu. Tondu we wi mujumbe watumwo ndigugwita mubunge ngwite mujumbe ni andu aku maguthura ukorwo wi maitho mao thiini wa bunge kurora uria executive reka ni weretwo oversight. Mujumbe eka legislation acoke eke oversight ni agirirwo gukorwo ninge murugamiriri wa maundu maria makonie muingi. Nikio umuthi ungikorwo wina kaundu mujumbe waku ni agirirwo gukorwo akimenya kana kaundu kau egukarehe bunge kari petition kana kari kiuria kana kari request for statement, tondu niwe ukurugamirire kuria thiini wa bunge. Nikio wonaga mujumbe wothe uria uwi wira wake thiini wa bunge nioi wira uria munene thiini wa bunge urutagwo thiini wa committee. Na niho ona tugithii thurano-ini mundu agirirwo kwiyuragia mujumbe athuragwo akarute wira uriku. Na ungithii ukore mujumbe waku ni mundu wa guthiaga committee cia bunge akandika ritwa na akoima, ucio menye ndararuta wira uria wagirire. Na gutikumakania inegene riria eguthie kunegena na kuria nja kana micemanio-ini kana mathiko-ini. Mujumbe waku angikorwo ndararuta wira uria wagirirwo kurutwo thiini wa committee niwe wagwa, ti katiba yagwa ni undu wa guthondeka minority. Mujumbe waku angikorwo bunge uthiaga ugakora ndari motion ararehe mswada kana ndarachangia miswada iria ikuo kana ndararugama na andu ake kurehe miswada iria imakonie thiini wa petition na ciuria na request for statement, mundu ucio ndanaruta wira wake. Undu ungi bunge ikaga ni guthondeka budget, na budget igiturwo gutire mujumbe wa minority kana wa majority utigagwo nja thiini wa guthondeka budget. Na budget umenya ni uhoro wothe, kana wi minority kana wi majority wi thiini wa committee iria iguthondeka budget ya committee yo ikonainie na ministry iria ikonainie na committee. Mundu ucio oima committee yake ni egucoka oke thiini wa plenary arugame budget igithomwo, akorwo na kiria aroiga thiini wa contribution ya muswada ucio wa budget. Uguo gutire mujumbe ungiuga ati nie ndire na wira wa kuigirira kaviru kurora uria thirikari iraruta kana kuga ati uria tuonaga mung'ethaniro hingo iyo ati ithuĩ twagirirwo gukorwo tuking'ethanira na thirikari. Ndarikia hau o uria bunge thondeketwo ni katiba ino itu na standing order citu, ni kuri committee iria ikoragwo cie specific kuri kurora maundu makonainie na uthuthuria wa uria thirikari iratwarithia maundu. Nicio cietagwo audit committee. Audit committee ni ta public investment committee, public accounts committee na iria ingi cietagwo oversight committees ta iria cia delegated funds na special funds. Na ungithie committee yo ndikoragwo ati ya mung'ethaniro. Thiini wa committee yo ni ugukora mujumbe wi majority party na uria wi minority party. Uguo wira wa mujumbe ni uria ukoragwo ucoretwo thiini wa katiba. Ni tukoragwo na hang ups nyingi ni undu wa uria twahanaga thiini wa katiba iria nguru. Ni twamenyerete muno kumenya ati bunge ni kiama kiria giretagwo kiama tawala na opposition. No mfumo uyu
mweru wa katiba njeru, even 15 years later Akenya aingĩ matirĩ marataũkĩrwo ũrĩa ũrutaga wĩra na nĩkĩo ndatarĩria ũguo. Na no wega ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, then what was the spirit ya gũthondeka mwena wa minority na mwena wa majority? Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ũgĩthiĩ gĩthurano ũthiaga nĩguo korwo thĩinĩ wa riko, thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo wonaga andũ othe arĩa methaga itĩ mendaga gũkorwo me thĩinĩ wa thirikari, na tondũ ithuothe tũtingĩgĩkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmba thirikari. Kũmba thirikari nĩ kuga atĩ kĩama kĩrĩa kĩahotana nĩkĩo gĩkũgĩa na maminista makĩo, kĩgĩe na executive yakĩo, na ona kĩngĩhota gĩkorwo na president ũrĩa mangĩenda akorwo arĩ president. Na nĩkĩo wonaga wathiĩ gĩthurano nĩ mũgũtarwo mwĩrwo inyuĩ mwathurwo kĩama kĩna nĩ inyuĩ mwĩna majority thĩinĩ wa mbunge. Na nĩkĩo wonire itua rĩa mbere mbunge yathurwo ĩkoragwo nĩ atĩa mũgũthura speaker. Na nĩho hau speaker arĩkia gũthurwo, ũndũ wa mbere atuaga nĩ kuga ĩno nĩyo ĩtagwo majority party na ĩno nĩyo ĩtagwo minority party. Na thĩinĩ wa mbunge nĩ hakĩrĩ maũndũ maigana ũna marĩa mekagwo nĩ majority na marĩa matekagwo nĩ minority. Nĩ ndakũhe example ya kũndũ gwĩtagwo audit committees. Ũrĩa standing order citũ ihana ũmũthĩ nĩ ciugaga atĩ tondũ kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩ majority nĩ gĩgũkorwo na hinya wa kũmba committee cigana ũna na gũkorwo na chairman maigana ũna, standing order citũ ikoiga ũndũ ta icio ndagweta ciĩtagwo audit committee, icio nĩ committee na PAC, no nginya ikorwo irũgamĩrĩirwo nĩ chairman wa kuma minority. Nĩkĩ? Nĩguo gũtigathiĩ gũtuĩke atĩ majority ĩyo era indo ciothe yaga gũtigĩrĩra minority kĩndũ, nĩ ũndũ wa meciria marĩa mangĩũka kumanagia na minority kana majority. Is it because ya atĩ matikeyoere kwa mũhiano committee ciothe, or is it because minority maigĩtwo how specifically nĩguo kũ make sure tondũ committee cio wagweta actually nĩcio cithiraga na mathabu mbeca ũrĩa cirahũthĩka na maũndũ mangĩ ta macio ũguo? Was it not so that makahota kũrora ũrĩa mbeca irahũthĩka? Nĩtuge tocio ithiraga na mathabu nĩ tondũ committee ta ĩrĩa ĩtagwo ya finance na ĩyo ĩgĩkoragwo na majority, committee ta ĩrĩa ĩtagwo budget ĩkoragwo na majority, ũguo ti kuga atĩ nĩcio ithiraga na mathabu. In fact, in terms of gũthũrima mĩhũthĩrĩre, rĩu nĩ gũthũrima na nĩkĩo ũrakĩona standing order ikiuga ĩno nĩ ĩkorwo na andũ metagwo minority, nĩguo ona magĩkorwo magĩthuthuria mathabu maya makorwo me objective. No nĩ ndakwĩra atĩ nginya thĩinĩ wa committee icio cia audit niĩ ndĩ majority no ngorwo ndĩ member wa audit committee ĩyo, tondũ ũrĩa katiba yonaga mũjumbe arĩ mũgambo wa mũingĩ thĩinĩ wa mbunge, na ndĩtuaga mũjumbe ũcio kana nĩ majority kana nĩ minority, o gũthurwo tu wĩ mũjumbe ũthiĩ mbunge wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũgambo wa mũingĩ thĩinĩ wa mbunge. Maybe mheshimiwa no twende kũrania atĩrĩrĩ, you know, hena maũndũ marĩa rĩngĩ ũrĩa makĩhana na ũrĩa mandĩkĩtwo and the way they appear and how they happen. Bunge ĩbatiĩ gũkorwo ĩ oversight generally, whether nĩ minority majority, mabatiĩ gũkorwo me oversight ya thirikari. Does that happen right now? It does happen. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ bunge ĩkoragwo na wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũthenya ũmwe, na tawe wĩ mũmemerekia wa ũhoro, ndagĩka iria ũkoragwo nacio thaa ithatũ cia kuonania ũrĩa gwathiĩ bunge ikoragwo cia ndagĩka ta 2 kana 3. Ũguo nĩ kuga ũrĩa mũingĩ wonaga bunge akĩruta wĩra no ĩkorwo ĩna kabica kanini mũno ka wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge. Kũhe example njega, wĩra ũrĩa mũnene wa bunge ndũkoragwo ũkĩrutwo harĩa kĩng'ang'a-inĩ kana kũndũ gwĩtagwo plenary. Wĩra ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bunge ũrutagwo thĩinĩ wa committee, na ti kaingĩ wonaga atĩ mũkenya akĩheo mbica ya wĩra ũrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa committee. Nĩ kũrĩ kiugo kĩgwetagwo na gĩthũngũ gũkerwo atĩ parliament in committee is parliament at work.
parliament at plenary is parliament at exhibition. Uguo watwona haria thiini wa plenary na kaingi niyo yonekaga haha tukoragwo twi thiini wa kindu gitagwo exhibition. Ngiuga uria riu kiria msemo ucio rakiuga ni kuga ati he maundu maingi muno mekikaga mbunge hihi muingi atakinyagirwo nimo ni undu wa uguo waiga ati he uria maundu mahana na he uria tumonaga. Ta riu ingikorwo ndina TV yakwa he kiria ndirenda kuonia andu na kaingi maundu maria makoragwo plenary ni makoragwo makioneka me very exciting. Uguo kaingi mau nimo mamemerekagio no maundu maria mararutwo thiini wa committee ti maundu glamorous kana maundu exciting no kou nikuo wira uri. Nikio wonaga kaingi ni bunge ni ikoragwo igikaira ta inyue riu amemererekia kumuria nari korwo no mukionanie wira uri urathie bunge mweherie drama ici nyingi tondu drama nicio igituraga ma TV-ini maitu niguo ona muingi ukimenye wira uri urathie na mbere thiini wa bururi. Mweshimua ngwiciria ni tugeragia gugikorwo thiini wa committees na tukageria kumurika maundu uria maragithirira na hihi nikio gitumi kiria kiratuma turanie imwe cia ciuria haha na riu reke ona nyambe ngombore meciria ma mutongoria ukoretwo bunge-ini koguo eno menyo wa maundu uria marahanika tawe kuria thiini wa bunge. Mheshimiwa Ndindi Nyoro kiumia-ini giki he kaundu aragwetire na akiaria maundu maingi maria ringi akoretwo akiaria uhoro wigi githomo uhoro wigi wonjoria wa bururi he kaundu aragwetire kegemainie na gukorwo ati maundu maya matirario ni bunge tondu bunge ni anjiriirie kuina rwimbo rwa thirikari uria irenda. Ucio ni mbunge ukoragwo thiini wa bunge yo na ni oi maundu macio mothe ni akoretwo chairman wa budget. Ni onda kuga ati hihi no akorwo ringi ndarona maundu na njira iria yagireire. Aca nitwambe twitikire ati Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mujumbe uwi wira uria uthiaga na mbere bunge na we mwenyewe ni mwanake muruti wira muno makiria murata wakwa gwitwo Ndindi Nyoro no ni tuge ati ni kuri uhoro konainie na wira na uhoro konainie na siasa ati siasa kaingi mundu ni igaga undu uria ukonainie na maundu maria angienda thiini wa siasa hari ari ihinda riria eho na njuge ati meciria ma Mheshimiwa Ndindi Nyoro nie no nyende tukorwo na debate nake tukimaririria handu tungicokaniriria nake ndigatuike ati niwe urakombora meciria make uke unjurie ndamakombora tondu ni miario in the public domain niguo ngoigo ati ona maundu mau maragwetirwo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro maingi mamo onake ni ararungirwo akerwo hau agweta uhoro konie ta capitation maundu matihana uguo ramagweta u niguo matarie capitation no turari uhoro wayo ni tuge ati ni kaundu kangikorwo gekega thiini wa siasa tondu uhoro konie githomo ukoragwo kihutia muciari no kihutia ciana cia bururi ati ingikorwo ngienda kaundu ingithie nako kigiathi uhoro wa capitation ni uhoro ungikorwo wi mwega muno wa kuhura siasa naguo no facts ya capitation ni ati Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ena meciria mega muno ni oigire kugie na kindu gitagwo free primary education na agithondeka mivango iria yagireire niguo kugie na free primary education. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta oka akigia na reciria ati ni tugie na free secondary education no hingwe andu matieyuririe niki giatuma mundu economist ta Mwai wa Kibaki atuhe free primary education na age gutuhe free secondary. Ni kuga ati Kibaki athuthuria budget citu ni akoretwo akiona ati uhoti wa economy itu gukua free primary education wiho no wa free secondary ndukoretwo ho. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta arehe free secondary education niho uraiguire Mheshimiwa Mbadi minister wa finance akirunga akiuga
ati hingo yothe tukoretwo na free secondary education, especially thiini wa thirikari iria irariho, thirikari ndirahotaga kuruta mbeca iria ciothe iroigaga ciagĩrĩirwo gũthiĩ thĩinĩ wa free secondary education. Ũguo mabuku-inĩ angĩkorwo mwana agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo capitation ĩigana ũna, capitation ĩyo thirikari ndĩratwaraga thĩinĩ wa thukuru. Ũguo nĩ kuga free secondary education mũbango ũcio ũkĩbangwo yarĩ ũndũ wanĩrĩirwo no ndũngĩakinyanĩire. Mbadi akoiga ũmũthĩ kĩrĩa aracaria nĩ ũrĩa ĩno free secondary education ĩngĩona capitation ĩrĩa atĩ ĩkĩanĩrĩrwo nĩyo ĩrathiĩ thĩinĩ wa macukuru, na hau nĩho ndereti ya capitation ĩrĩ. But thirikari ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra for the longest, ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra ngiri 22 kwa mũhiano. Tiguo. If then nĩ kwamenyekete kwĩna ngũrani ĩyo ya mathabu, mbeca iria ciĩkuo na rĩngĩ iria cingĩhota kũnyitĩrĩra gĩthomo rĩ, yaregete gũcenjia nĩkĩ hihi makĩheane ithabu rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire? Tiguo, kĩu tikio kĩũria ndakĩũria. Atĩ nĩ kwanĩrĩrwo gwĩna free secondary education. Mwarimũ harĩa cukuru eterera capitation ĩno yũke ndĩokaga. Nĩkĩo ũraigua ona mĩario ĩno ya gĩthomo atĩ maũndũ marĩa maranĩrĩrwo timoma tatĩa, atĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩyo yoka kũrehe wongerereku thĩinĩ wa budget iria tũratwara kũrĩ ministry ya gĩthomo. Na uma wa maũndũ nĩ atĩ mwaka mũthiru na mwaka ũyũ nĩguo gĩthomo kĩaheo budget ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa history ya Ministry of Education. Atĩ nĩ kuongerera tũrathire mbunge tũrongerera mbeca iria irathiĩ kwĩ Ministry of Education nĩguo ikinyanĩre na capitation ĩrĩa ĩranĩrĩrwo. Ũguo kuga atĩ mbeca cia gĩthomo nĩ iranyihio, kũu kũngĩkorwo arĩ maheni matheri, tondũ budget ĩho, budget ĩrĩa ĩrarĩho mwaka mũthiru yarĩ the highest allocation thĩinĩ wa budget ya gĩthomo thĩinĩ wa history ya Kenya. Mwaka mũthiru nĩ yabaktĩte ngiri 22. Na nĩ yabaktĩte mbia icio ngiri 22. Ũrĩa ũraigua disbursement yatũmire ngiri 15. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mbadi nĩho aroigaga atĩ mwaka ũyũ aracokire ararehe mbunge budget ĩrĩa ĩngĩkinyanĩria capitation ĩrĩa mabuku-inĩ nĩguo hatigakorwo na ngũrani ũrĩa ũranĩrĩrwo na ũrĩa ũrakinya thĩinĩ wa cukuru. All the same mheshimiwa, the last communication ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ ministry rĩ yarĩ ya wiki thiru na ĩraugaga ngiri 22. That was about 7 months or so kana 6 months kuma rĩrĩa Mbadi aririo ũhoro ũyũ wa capitation gũkorwo rĩngĩte kũmatch na mabataro ũrĩa mahana. How comes thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũcommunicate ngiri 22 na mĩeri 6 rĩrĩa tũkiuge Mbadi anotire ũguo nĩ gwabatiĩ kũgĩa na mogarũrũku? Mogarũrũku mokire immediately. Mbadi agĩũka nginya mbunge, tondũ kĩu nĩ kĩũria oragio mbunge. Nĩ arehire stakabadhi cia kuonania atĩ ministry ya treasury nĩ yonete ngũrani ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa kĩrĩa kĩranĩrĩrwo na kĩrĩa kĩratwarwo macukuru. Nĩkĩo ahoyaga mbunge thĩinĩ wa budget ĩno tũrĩkĩtie gwĩka ĩno ya 2025 2026 ya 2024-2025 tutanoke ĩno ya 25-26 tukĩrũngana kuongerera mbeca iria irathiĩ gĩthomo-inĩ nĩguo mũciari akorwo atarĩ na ũritũ ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo fees ici ciĩtagio itarĩ official. Na hau nĩho ũrona atĩ ona mbara ĩrĩa nene mbunge ĩnayo na ministry nĩ kĩrĩa kĩgiragia ministry yaheo allocation ici yage gũkorwo na thimbũ nene kũrĩ mwarimũ ũrĩa ũretia mbia itarĩ official thĩinĩ wa fees ya thukuru. Na hau nĩho ũhoro mũnene ũrĩ, na nĩkĩo wonaga mbunge mĩena yerĩ hatarĩ mũng'ethanĩro kana hatarĩ thirikari, mbunge ĩkĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma ministry ya gĩthomo, na niĩ ndĩ ũmwe wa kũria ciũria icio thĩinĩ wa mbunge, nĩkĩ kĩngĩtũma ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩtekũhota gũtwĩra
nĩ ciana cigana ikoragwo thĩinĩ wa cukuru citũ thĩinĩ wa Kenya. Na niĩ ona nĩ nũgamĩte mbunge ngoiga atĩ ihinda tũrĩ ona technology nĩ twĩtĩkĩrĩtie ministry ĩkorwo ĩna namba ya mwana ũrĩa waingĩra cukuru ũmũthĩ, ĩkamũrũmĩrĩra mĩaka yothe cukuru, akiuma technology ĩgatuonia atĩ ici nĩcio ciana cioima cukuru. Kĩũndũ kĩrĩa thirikari ĩno ĩrakorire we nĩ ũĩ atĩ kwĩna nginya cukuru ciombĩtwo, cukuru itarĩ ciama ciaheagwo capitation, atĩ maũndũ marĩa manene mekuo nĩ ma ministry ĩno ĩtagwo ya gĩthomo ĩkorwo na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa gũtwĩra nĩ ciana cigana cikoragwo cukuru citũ, tondũ budget ĩrĩa ĩraheanwo nĩ njiganu gũkava ciana citũ iria ciĩ thukuru. Alright, nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa, na nĩ njũĩ ndĩrĩ ona kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ hau ũguo nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa kaũndũ kangĩ nĩguo tũkĩgerie gũkĩoya meciria maku na njĩra nene ũrĩa tũngĩhota. Kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria nyambe ngũririkania atĩ mũcere wa Jamii Pishori Rais, rĩu mũcere ũyũ nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire, mũcere ũrugagwo ũkaruta mũtararĩko mwega, mũcere wĩ cama na mũcere ũtanyitanaga wona wakĩrugwo, mũcere ũtangĩgũconora thĩinĩ wa iruga oro rĩa mũthemba oro wothe, na maruga matithiraga ona akorwo mambura nĩ mathirĩte, maruga no maragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũgũgĩkora ta rĩu Saturday no hihi gũtigakĩaga ũhiki handũ, gũtigakĩaga ũthoni handũ, gũtigakĩaga ona mathiko ngwĩciria nĩ kũrĩagwo kamũcere gagatukanio na gĩtheri ũguo. Rĩu maũndũ macio mothe magĩũka nĩ ũgũgĩbatara mũcere wa Jamii Pishori Rais nĩguo ũgagĩkũgemeria igongona oro ya mũthemba wothe. Ona kũrĩa mũciĩ-inĩ no ũgũgĩbatara kũrĩa kamũcere, na no kega ũgakĩrĩa kamũcere kega kena mũtararĩko ta Jamii Pishori Rais. Ũyũ nĩ mũcere ũkũrĩtio na ũgekĩrwo bagiti-inĩ kũrĩa mwena wa Mwea nĩ mũrĩmi ũramenya mabataro ma mũndũ ũrabatara mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ, koguo no mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu nĩ kũgĩte na maũndũ mega ũharĩrĩirio kuma kũrĩa kwa Jamii Pishori Rais, atĩ rĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa Naivas supermarket no ũhote gũkorwo ũkĩgũrĩra mũcere na bei ĩhũrĩtwo ithanwa wega, atĩ kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, kiro 2 ũkenderio 490 handũ ha 590, nacio kiro 5 nĩ 999 handũ ha 1500. Ũngĩenda gũtuĩka stockist wa mũcere ũyũ, kana hihi ona gũgĩkorwo atĩ no wetie mũcere wa gwaku mũciĩ, no waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rais. Namba yake nĩ 0700 081 115, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩkorwo gĩgũteithĩrĩria na njĩra ĩyo. Twĩna ndagĩka cigana na ũguo nĩguo twambe tũikĩrie mheshimiwa, na no nyende tũcihũthĩre tũrĩkĩrie ũhoro ũyũ wa gĩthomo, tũgĩcokereria nĩguo tũranie kĩũria kĩngĩ kana igĩrĩ ithatũ ũguo. Maũndũ marĩa wagweta mheshimiwa, hena maũndũ merĩ ngwendaga kũigua meciria maku hihi kana ũgĩtherie. No wagweta ũhoro wĩgiĩ by the time minister aragia ũhoro wa mbeca cia capitation gũkorwo citekũ match kĩrĩa kĩreranĩrwo na kĩrĩa kĩrathiĩ ground, yarĩ budget-inĩ ya 2024-2025 nĩ kũrũngwo yarũngagwo. So budget yo already nĩ ĩrĩkĩtie kũhũthĩka oko ndirahĩtia, tondũ yabataranagia kũrĩka mweri wa mũgwanja last year, by mweri wa mũgwanja last year. So if that is the case, na nĩ yakĩrũngirwo rĩ, hau noho ũkũnjĩtĩkĩria njoke kĩũria-inĩ kĩu kĩa rĩrĩ, kũragĩthiria atĩa kũratuĩka atĩ even as late as third term ya mwaka mũthiru capitation ndĩ na kinya mbeca icio rĩu cia 2022? Na nĩcio ciũria twĩnacio na waziri thĩinĩ wa mbunge. Tũkũmũria angĩkorwo wĩra wa mbunge nĩ kũ-allocate kũrĩ ministry na mbia iria tũra-allocate nĩ njiganu, ona ithuĩ twĩna concern ĩkoniĩ capitation ĩno ya kĩrĩa cia macukuru. Na twĩ mbunge ona ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ kwĩyũria nĩguo ikinyanĩre ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkinyanĩra rĩ, nĩ mathabu marĩkũ mau tũrabatara. Na kĩũria kĩu kĩnene gũkwĩraga gĩa kũmenya nĩ ciana cigana tũkoragwo nacio cukuru nĩ kĩũria kĩnene mũno, tondũ nĩ kuga ministry ĩkoragwo na mĩbango yayo ya education, ĩno wĩiguaga ĩgĩtwo ya NEMIS na iria ingĩ. Na nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio mũno, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa moragia thĩinĩ wa mbunge, nĩkĩ
kĩngĩkorwo gĩkĩgiria ministry ĩkorwo na namba iria ciagĩrĩire, atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ministry ũrie kĩũrio kĩu kĩmwe, nĩ ciana cigana tũrathomithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ndũngĩgĩa na anja ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ nĩ ndĩroiga atĩ technology nĩ yagĩrĩirwo gũtwĩtĩkĩria atĩ mwana arĩgĩstwo thĩinĩ wa thukuru, tũmenye nĩ aingĩra thukuru, agĩthoma akarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari, akiuma tũkamenya nĩ oima. Na nĩkĩo wonire gũkĩgĩa na mũbango wa gũcenjia system ĩyo yarĩ kuo ya NEMIS, no ona ĩgĩcenjagio tũtirĩ tũrakinya harĩa tũngĩenda ta bũrũri. Na ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩ ona mbeca ici ikinyaga thĩinĩ wa cukuru, tondũ mbeca ikinyaga thĩinĩ wa cukuru maita merĩ. He capitation ĩrĩa twaragwo thĩinĩ wa cukuru, na nĩ harĩ fees ĩrĩa mũciari etagio. Fees ĩyo nayo ũngĩthiĩ ũrore ũrĩa thiaga, kũmwe nĩ ĩrĩhagwo ĩ mbia, kũngĩ ĩkarutũmwo na M-Pesa, kũngĩ ĩgatũmwo na akaunti, ona nĩ kũrĩ kũndũ andũ mathiaga thũgũrĩ, ũkoiga nyitĩra ng'ombe ĩno ngĩgeciria ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ niĩ ndinahota kũmĩendia. Kana ũkaigua mũndũ nĩ aheo surprise ya thukuru, akerwo we tũrehagĩre nyanya nĩguo mwana waku athome. Tũkoiga harĩa tũrĩ ta bũrũri ũmũthĩ, tũngĩ standardize nginya ũrĩa fees ĩrarĩhwo, nĩ tũkũmenya atĩ maũndũ maya makoniĩ fees ya cukuru itũ Kenya ti maũndũ makoniĩ mũnene wa bũrũri kana ministry kana andũ arĩa metagwo education officer. Nginya mũndũ ũgwĩtwo headmaster kana principal no nginya akorwo akĩrorwo mũno kana ahũrwo msasa, tũmenye gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Kenya rĩ, tũngĩgĩ standardize atĩa, nĩguo ithabu rĩrĩa twĩnarĩo ta bũrũri tũiga rĩrĩ nĩrĩo ithabu twaheana thĩinĩ wa mbunge na nĩrĩiganĩte ciana citũ rĩthiĩ rĩcigane. Na ũgarũrũku ta ũcio nĩ ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ ũrabatara ũgarũrũku wa meciria ma andũ aingĩ mũno. Nginya niĩ ndĩ mũciari ũrĩa ndĩrarĩha fees yakwa, no nginya ndĩyũrie ciũria. Nĩ hakoragwo na kĩũria kĩnene mũno kĩũragio. Kaingĩ nĩ wonaga nginya mũciari akiuga nĩ tũrũrũngane tũgarũre fees ĩno ĩretio cukuru. No mũciari nĩ agĩrĩirwo nake eririkanagie atĩ angĩkorwo fees tuge nĩ ũiguaga kĩndũ gĩretio ta, ũkaigua gũgĩtio kĩndũ gĩretwo tuition fee, kana fees iretio thĩinĩ wa kĩgeranio kana maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ndĩ mũciari rĩ, nĩ ndarĩ mũcemanio wetagwo AGM. AGM ĩyo nĩ yahetũkirie marĩhi maya maretio, tondũ angĩkorwo tũtiamĩhetũkirie tũrĩ aciari thĩinĩ wa AGM ĩrĩa twetirwo ya cukuru, nĩ kuga marĩhi mau nĩ illegal. No angĩkorwo nĩ niĩ ndatĩrire mũcemanio, matua mau magĩtuo na gũgĩthiĩ gũgĩcemanio thĩinĩ wa AGM na gũgĩtuĩka cukuru itũ nĩ ĩrabatara tũrĩhagie kĩndũ gĩtagwo ngatĩa kana gĩtagwo atĩa. Rĩu ona ithuĩ twĩ mbunge nĩ twagĩrĩirwo gũcoka o kuo tuge nĩ twa standardize, kuga atĩ thĩinĩ wa cukuru principal ndagĩrĩirwo gwĩtia marĩhi mahana ũna kana ũna, tiganagia na maya metĩkĩranio nĩ kamĩtĩ ĩno ĩtagwo AGM ya cukuru, tondũ cukuru nĩ ĩragwo nĩ ya thirikari, no mũno makĩria nĩ ũĩ cukuru nyingĩ nĩ citũ. Tondũ niĩ ndĩ mũciari nĩ ngoragwo ndĩ PTA, nĩ ngoragwo ngĩcemania na arimũ akwa na arũgamĩrĩri a board thĩinĩ wa AGM ĩrĩa tuaga matua maingĩ ma marĩa tũiguaga thĩinĩ wa cukuru citũ. Asante sana mheshimiwa. Ndenda twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti na mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti South mheshimiwa John Kĩarie kana KJ, nĩ tũkũhutĩrĩria maũndũ mangĩ megemainie na ũteti wa bũrũri, oro ũndũ ũmwe na thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Singapore tũramerĩrio ha.